Mĩitũ ĩno ĩkinyire kĩganda-inĩ gĩkĩ ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ kũrĩa mahũthĩrire irima rĩrĩa marenjete rũthingo-inĩ na kũnyita arangĩri kũrĩa mohire ũmwe wao, no ũmwe wa arangĩri ahota gwĩthara na kũmenyithia maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Makongeni. Borithi aya matekũrĩa marĩgu nĩmekinyirie matongoretio nĩ OCS wa ceceni ĩno nĩwe James Mwita na kũraga atandatũ aya hau hau, no acio angĩ mahota gwĩthara mena nguraro cia rithathi. One of the watchmen was critically injured and the rest were tied. On the process, they start now breaking into this company, which actually manufactures the biscuits. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa wĩkinyirie kĩganda-inĩ gĩkĩ, augĩte borithi nĩmahotire kũiyũkia mũcinga wa maheni, mathanwa, TV 9 o ũndũ ũmwe na magotoni ma mĩthugwiti kuma kũrĩ mĩkora ĩno. Oho akĩongerera kuga atĩ borithi nĩmarathiĩ na mbere gwethana na mĩkora ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩhotire gwĩthara, kũrĩa orĩtie mathibitarĩ kũhũra riboti mangĩona mũndũ ũretha ũteithio arĩ na nguraro cia rithathi. I want to thank the officers for swift action. I also want to thank the security guns for that leakages and line working that we do together. If we work like that, definitely together we can manage. To say and warn the criminals. This is to all criminals who may intend to visit any part of this county. I want to tell them that the officers we are ready and set to guard the public. Munene uyu wa borithi no ongereire kuga ati borithi no megũthiĩ na mbere kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyarira andũ mwena ũyũ wa Makongeni nginyagia ĩrĩhuka. Handũ-inĩ ha Kameme TV nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.